Kũrũmĩrĩra mbura ya El Nino ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura, Akenya amwe arĩa mehokaga ũrĩmi wa irio na wa mahiũ nĩ matũngĩtio hathara ũrĩmi-inĩ wao. Nĩkĩo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono amahete mwĩhoko thutha wake kuuga atĩ thirikari nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kũmenya ũrĩa makũrĩhwo. We have lost some livestock, and equally we have also lost some crops in areas which were affected by El Nino. And as a ministry, we have planned to distribute some additional seedlings to the many affected farmers. Oho no maingĩrĩte kambuni cia andũ kĩũmbe mũtaratara-inĩ ũcio nĩguo gũteithania gwĩka mathabu ma indo iria ithũkangĩtio. Hamwe na kaunti iria arĩmi mahutĩtio mũno nĩ Wajir, Garissa, Mandera na Turkana, kũrĩa arĩmi morĩtio kũhandaga irio iria ingĩtiria mbura nene, noho metĩkĩre kũiyũkia bataraitha ĩrĩa thirikari ĩnyihĩtie thogora. We will get what is called pamba harvesting, and by the year 2027 we are looking at 72 million bags of maize, and we'll be in a position to export now maize to the rest of the Comesa region. Thirikari ĩranĩire gũthiĩ na mbere gwetha njĩra cia kũnyihia hathara ĩrĩa yumanaga na mbura nene. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.